Na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũikare thĩ na tũcire na tũmenye harĩa tũrĩ na tũkaragia na kiugo kĩmwe. Gĩbarũa kĩnene ũteti-inĩ wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩkoretwo kĩrĩ kũnyitithania atongoria gema gũthondeka agenda ya gũtetera na kũrehe ũkũria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Itanya rĩa gũthondeka mũgambo ta ũyũ rĩgĩthugundwo mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte na hau kabere, no ataramu a kĩũteti maroiga atĩ rĩthugunda ta rĩrĩ rĩtũngagwo nĩ gũthigana na gwa atongoria gĩtarũ gĩkĩ kũirana na mwĩyendo. Issue ĩrĩa ĩho na nĩ njũĩ nĩ mekũmĩ address nĩ issue ya communication. Tondũ issue ya communication ti kuga atĩ president thaa ici no oe project yũke aigĩrĩre kwanyu, no no akĩheane mũtaratara na ahote gũteithia. President Uhuru Kenyatta akĩrĩgĩrĩrwo gũcera mwena wa Karatina mũthenya wa Aramithi kũhingũra thoko ya Karatina. Atongoria aya rĩu nĩ mabangĩte mamwe ma maũndũ marĩa marenda thirikari ĩhingĩrie gĩcigo gĩkĩ mbere ya kũnjĩte gĩbarĩ gĩake. O rĩrĩ atongoria amwe mũcemanio ũyũ marerĩkana gũteta nĩ ũndũ wa gĩtarũ gĩa kũrĩa president oimĩte kwaga kũgunĩka na njĩra nene na wathani wa president, thengia kũmũhe kura hakuhĩ 100% cia gĩtarũ gĩkĩ maita matatũ. Niĩ ngũhoya andũ arĩa macemanĩtie kũrĩa Naivasha macirĩre cira wa maca na mambe moe ici ici twatunywo thaa ici to itirĩ irathiĩ handũ, mambe matũcokerie matanathiĩ gũcira ũndũ ũngĩ. Ndingiuga atĩ Uhuru ndatwĩkĩire ũndũ, arĩ president nĩ atwĩkĩire, tondũ niĩ rĩ gwitũ tũtingĩkona thitima, gwitũ nĩ mũkũrwe-inĩ cia ruro na twĩ nacio. Ataramu ũteti maroiga atĩ mbara cia ũteti ciaya gũkorwo nĩcio cimĩte President Uhuru Kenyatta mweke wa kũrehe ũthii wa na mbere na mũciĩ. Hakuhĩ o kaũntĩ ya gĩtarũ kĩa gatagatĩ ĩna mbara cia ũtongoria na handũ ha atongoria gĩtarũ gĩkĩ gũthondeka mbatuni ya ũteti kũrangĩra President ta ũrĩa William Ruto na mũrunawe Raila Odinga marangĩirwo nĩ mbatuni ciao cia kĩũteti. A gĩtarũ gĩa gatagatĩ marerwo atĩ nĩ matiganĩirie Uhuru. Nĩ hekwenda hagĩe ũgĩ mũno tondũ no tũite tũkĩonoria ambunge aitũ na andũ arĩa angĩ makĩaria na president na makĩmũ address na report ĩrĩa gũcoka yume in the public domain. Ona tũkiuga ithuĩ tũtimakaga na tũtikenda kũmaka ona mbaruya nĩ iraheo kĩrĩa iraheo. Witũ no egũka gwĩka maũndũ mega, no nĩ ingiuga thirikari ĩgĩe na ũndũ wa kũingĩrĩra, especially maũndũ ma business, especially maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ mageria tu kũmainua na nĩ njũĩ wega maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. No rita rĩrĩ mwĩhoko wa aikari gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ atĩ mũcemanio ta ũyũ nĩ ũkũrehe umithio to ũteti wa mwaka wa 2022 no nginyagia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũnyoteirwo nĩ o kura ĩrĩa yaumĩrire gũthura President Uhuru Kenyatta ti rita rĩmwe, ti maita merĩ, maita matatũ kuma mwaka-inĩ wa 2013. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.